Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ rĩngĩ menda kũgĩa na revelation ya kũrĩa aciari ao mamatwarire makanitha, ya kũrĩa mabatithĩirio, ya kũrĩa wĩkuo wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩaririo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arutwo makĩaga magĩtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, makĩiyũkia Mwathani ngoro-inĩ ciao, nao makĩgerera ruo-inĩ. No andũ aya megwĩtwo Ayahudi makĩaga gũtaũkwo nĩ ũyũ, makĩaga gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Jesu Kristo, tondũ nĩoigire nĩ niĩ mũgate wa igũrũ. Makĩrire mũgate ũngiuma matirinĩ atĩa, mũgate ũngĩheanĩrwo igũrũ atĩa, tondũ matiathomete kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda rũciinĩ rũrũ mũndũ wakoranie moko maku na igũrũ wa mũndũ, ngwenda ũtũmĩrie mateta makwaga gũtaũkwo nĩ mũgambo waku na kiugo gĩaku nĩ uga waku. Ndananegena ta Ayahudi aya, ndananegena ta andũ a Kĩeni Karinaumu ekire kuona tukaga kwĩmenya, tugathiĩ na mbere tondũ wa roho wa Uyahudi weherie tumia weherie thini ya nakũya
nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Thank you. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega no ri na thayo wa Mwathani. Nie ndi hona ndi na thayo wa Mwathani na ndi na gikeno kia Ngai witu. Ngai uria undeithitie na Ngai uria umenyereire na gakena ni kumenya ihinda riri hetwo ni Mwathani ni ihinda inyinyi muno twaranirie nie nawe kiugo kia Ngai mugambo wa Ngai na nigetha tutwarane uthamaki-ini uria twiriragiria aria kwao ari gukia kurakia uraire atia na aria kwao gukire teneri watinda atia no uratwarana atia na riera riaku o hari uri Ngai witu akugitire na akumenyerere no tugina tha cia Ngai itorane hamwe nawe. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhotanira. Rekei tuhoe na tukirikia kuhoya tuguurie thiini wa ibuku ria Jeremia 23 na tuthie na mbere no tugie uria Ngai witu atuhete. Ngai ni thengio ni tondu wa gutuma tuhote gukorwo twi njira-ini ciaku rucini ruru mahinda maya ndagika-ini no na ithaa riri twi kiugo-ini giaku. Ndahoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe na kwamurwo niwe. Ndigithukania na mbara ciothe iria ithugundagwo ni andu mena mwiri na thakame. Ndigithukania na uru wothe unjehererie mawihia na mawaganu makwa. Ndaguthaitha uthambie there ureke njitikirike moko-ini maku giti-ini gia uthamaki tondu ndi mundu mwihia, tondu ndi mundu utakinyaniritie ithimi, mundu utagiriire maitho-ini maku. Ndukanae kuirio ngoro ni nie, ndukanae kunogio ni nie, ndukanae kwaga kunjariria Jehova tondu wi mutheru. Thakame ĩrĩa ĩraitikire mutharaba iguru ya muruguo reke ithambie na itherie inyamure rucini ruru na indigithukanie na waganu wa mithemba yothe, indigithukanie na mehia ma mithemba yothe. Ngai unjohere ni tondu ni uri hinya. Ndaria muthamaki wa thamaki witikire kunjiguirira tha ni tondu ni uri hinya na uhoti. Ririkana ndi mundu wa kumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi. Ririkana ndi mundu wombire na ndoro. Ririkana ni uyu uhuthu wa mundu ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ona kuri uria kuri ni nduite matua mega na marumu ma kuga ndikuinamirira ngai cia mihianano, ndikuhoya ngai nyeni, ndikwariria, ndikutungata ngai taiguaga, ngai tacenjagia na ngai tagarurukaga. Ngutungata ngai uria we tondu thi ino na iguru guothe gutiri ngai ungi tawe. Athamaki manona tari we nethi, no we niwe mwene thi na niwe mwene uhoti. Andu aria meigueta na aria mari ngumo manona tari o me hinya ni tondu wa thahabu na fedha ciao, no we niwe mwene hinya tondu we nowe mwene thahabu na nowe mwene fedha. Ritwa riaku rirotugira. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ngikwira maririkane. Ririkana ni andu wakumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi. Ririkana tuihuritwo ni mehia, ririkana tuihuritwo ni mawaganu. Tuthambie tuthere na thakame ĩrĩa ĩraitikire mutharaba-ini. Turekere Mwathani mawihia na mawaganu maitu. Turekere Ngai kigongona kia matu-ini. Twihagia tugicirio na tukiaria Jehova Ngai kigongona kia ma. Na ni tondu wa utugi waku Ngai tuiguirire tha. Ni tondu wa tha ciaku Ngai twarana hamwe na ithuĩ. Twi moko-ini maku, twi we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tigithukania kigongona giki na waganu o wothe Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Aria othe turutaga wira nao matigithukanie na waganu
Ngai wakwa mwathani wakwa uria ukurakarĩtie na uria ukuirĩtie ngoro tutigithũkanie na waganu. Reke tũgũtungate na mana roho tondu we Ngai nducenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahoya mũrĩithi mwega ũtũririkane na ũtũririkanĩre njiarwa citũ, ũtũririkanĩre airĩtu aitũ, anake aitũ maririkane Mwathani. Nĩtũherete mehia na mawaganu ma ciana citũ, nĩmakwĩhĩtie Ngai, nĩmoinĩte maathani maku 10. Jehova, ciana citũ cianake na cia airĩtu nĩcitagararĩte uge waku. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ayubu arugagĩra ciana ciake iruga, agathiĩ keheri-inĩ akaruta magongona maritũ mũno, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kũhoe na gũthaithe nĩ tondũ wa ciana, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, akahera mawĩhia na mawaganu, akoiga kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ ũrumĩte Ngai na ngoro, kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ ũrumĩte Ngai na meciria, kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ warĩtie mũgambo ũtakũgocithĩtie, akaruta magongona na agakũherera. Nĩtwahera mawĩhia na mawaganu ma ciana citũ. Ngai tũririkane, Ngai kĩgongona kĩa marekereria riri waku mĩciĩ-inĩ itũ, rekereria ũgacĩru gatagatĩ-inĩ ga ciana na aciari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mabangĩte thabarĩ cia gũkorwo magĩcoka Amerika na makiuma Amerika. Ngai ndamaiga moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩgocithie we mũrĩithi mwega. Jehova, nĩ wega nĩ tondũ warĩ ũhotithĩtie gũtua matua, nĩ wega nĩ tondũ warĩ ũhandĩte wega na arĩa mehandĩte wega magatua matua mega na marũmu magũtungatĩra Ngai ũyũ matekwagaga, magũtungatĩra Ngai witũ matekwagaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ harĩwe Mwathani, rĩu twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday, twarana na ithuĩ, tindania na ithuĩ, twĩkĩre maũndũ mega. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe, tũhithe kũrĩ thũ cia maroho maitũ, tũhithe Mwathani kũrĩ thũ cia mĩĩrĩ ĩno itũ, tũtigithũkanie Mwathani na moko marĩa mageri ngero, tũtigithũkanie Mwathani na arĩa magariũranaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Tũhithe Ngai, hitha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũnene waku. Wĩgocithie na wĩra wa moko maitũ, wĩgocithie na ũtungata ũyũ witũ, wĩgocithie Ngai na ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwĩhoka o thakame na ũthiĩ
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno mũno maũndũ-inĩ mothe, na mũgĩe na wega na ũtugi wa Ngai, na mũgĩe na thayũ wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ-inĩ mothe. Thayũ ũrĩa wa ma ũheanagwo nĩ Ngai, na ũkoragwo ũtariĩ ta tũmaĩ tũhehu. Ũranyua rĩrĩa wĩ mũnyotu na rĩrĩa kũrĩ ũrugarĩ mũnene ma. Thayũ ũcio wa ma nĩ ũhoreragia meciria. Thayũ ũcio wa ma nĩ ũhoreragia ngoro ya mũndũ, na mũndũ agatuĩka wa kũigua nĩ aiganĩra. Ũguo ona rĩrĩa ndĩrarekereria kĩrathimo kĩamũkagĩre, rĩrĩa ndĩrakwĩra ũgĩe na thayũ wa Ngai, ũkamenya nĩguo ũrekereirio ihinda rĩu. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo matarĩ na thayũ. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra maruo-inĩ, kũrĩ andũ mageragĩra mathĩna-inĩ, kũrĩ andũ mageragĩra maũndũ-inĩ maritũ. Na mũndũ ũcio akũhe rũgano rwake ũkaigua ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka, no ũmũthaithanĩrĩire harĩ Mwathani, na ũmũhe kiugo gĩa thayũ gĩa kũmũmĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ na thayũ, nĩ kũrĩ andũ matarĩ na gĩkeno, nĩ kũrĩ andũ matuĩkĩte frustrated in life, but our God is faithful. Na Ngai ũyũ ndegũcenjia, na Ngai ũyũ ndekũgarũrũka, na Ngai ũyũ aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Bwana asifiwe sana. Gĩa na thayũ wa meciria, mbara ĩyo wĩnayo tigana nayo, tondũ nĩ ĩgũgũikia thĩna-inĩ. Ũru ũcio wĩnaguo ũige thĩ, tondũ ndwĩhota kũũkua. Ũru nĩ mũritũ, reke ngwĩre. Ũru nĩ mũritũ gũkĩra cuma ĩrĩa nditũ mũno. Ũngĩkorwo ũkuĩte ũru wa ngoro, nĩ gũkua ũkuaga tene. Nĩ kũnoga na ũkainama mahĩndĩ, tondũ nĩ kĩndũ kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, iga ũru ũcio wothe thĩ. Iga ruo rũu ruothe wĩna ruo thĩ. Ũgĩe na thayũ wa Ngai, na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Maũndũ mothe mahotekekaga mwene ũhoti enda, makinyanagĩra mwene riri enda, na ndũngĩboci maũndũ. Ũru ũcio wĩnaguo wa mũndũ ũcio mwarutaga wĩra nake, wa mũndũ ũcio mũikaraga nake, wa mũndũ ũcio kwandĩkĩte, ũige thĩ, tondũ nĩ mũritũ. Nĩ ũgũkũhocia mahĩndĩ, nĩ ũgũkũhocia mahĩndĩ, na nĩ ũgũthĩna tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tuĩka mũndũ wĩna freedom ya ũtugi wa Ngai, na ũgĩe na thayũ wa Ngai, na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ akinyanĩrie wega na ũtugi wake igũrũ rĩaku, na Ngai akinyanĩrie kũiganĩra. Nĩ harĩ mbeũ ndĩrenda kũhoya Ngai atũhe, mbeũ ya kũiganĩra. Na tũmenye atĩrĩrĩ, tũtingĩboci maũndũ. Tũmenye atĩrĩrĩ, tũtingĩringĩrĩria moko-inĩ ma andũ arĩa matũthũire. Kaba kwĩringĩrĩria moko-inĩ ma Ngai, kaba kwĩhotha moko-inĩ ma Ngai, na kwĩnengerana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngamenya thayũ ũcio wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũrokinyanĩra igũrũ rĩaku. Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gĩa na hinya, gĩa na thayũ, na ũgĩe na gĩkeno. Nĩ kũrĩ andũ magaga thayũ, ũkona manyitĩte ndawa ũguo, magĩcitara nĩgetha manyue makue. Ona wakua no mũrigo ũngĩ weigĩrĩra, ona wakua no ruo rũngĩ weigĩrĩra, ona watema njĩra ya ciana icio ciratũma wĩite, ona cio kwĩyũragaga. Ta Kĩmaki ũkĩyũraga na mwana waku akĩyũraga. Ta imagine ũkĩruta muoyo, mũthuri waku akĩruta muoyo, mũtumia akĩruta muoyo, mwana waku akĩruta muoyo, gacũcũ gaku gakeruta muoyo. Relax, iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Mbara ciaku ciothe ci guoko-inĩ kwa Ngai, mbara ciaku ciothe nĩ ihotanĩtwo nĩ Ngai. Ngai nĩ arũĩte mbara ciaku. Ũraga thayũ nĩkĩ? Ũraga gĩkeno nĩkĩ? Ĩĩ nĩũĩ mũndũ ũcio ũrenda kwĩyũraga nĩ tondũ wake? Ona mathiko-inĩ maku no akarĩa, akarara raini ya mũcere,
na ya nyama o akiriraga. Bwana asifiwe sana. Acoke anyue cai muhehu na cai muhiu, acoke anyue kiria kingi giothe giku, buffet igakorwo kuo, akaria na egangare. Gia na hinya wa Mwathani, gia na thayo wa Ngai, tondu gwakuo no gukirugagwo ri. Ari na ri ithe witũ ri, urenda guthondeka mundu ucio uratuma wirute muoyo, ndakaria, akaria na acokerithie. Na andu othe gutiri ndungi makoiga very bad, macoke moige na githungu it is well. And then we rugama wega tondu niwe njamba, niwe turuthiriirie. Riu wagitorio ri, woyage ndawa kunywa wiite ri, ithuĩ tutigukinyua ithuothe na niwe turuthiriirie. Bwana asifiwe sana. Urenda kwigera ngero niki? Ungienda kwiruta muoyo niki? Murigo uyu ukuite muritu ri, uige thi. Ndakwira ni ugukuhocia mahindi uinamirire tene, na ndakwira Bwana asifiwe sana, undu ucio urakurakaria, tondu kaingi kindu 95% mundu ndarakaragio ni nyamu, arakaragio ni mundu. Iganira na uigue wina thayo wa Ngai, na uigue wina gikeno kia Ngai. He mundu nderire akiona ta ndoiga uru, na akiona ta ndaria ciugo itekwagiriire. Ngimwira aciari korwo no mamenye ciana ici ciena maica macio, matingĩruta muoyo nĩ tondu wa ciana. Tariu niĩ nditũraga nĩ tondu wa Waithĩra na Nding'ũri, ndũraga nĩ tondu wa Ngai. Tondu kwanja Waithĩra agĩthire tene, ona ti mundu mugitugana nake haha umumenye. Bwana asifiwe sana. No tondu wa guoko kwa Ngai kuria gukuragira ciana cia ndigwa, athuri a ndigwa, atumia a ndigwa, uguo ndwakue murigo utekuhota. Menya ciana icio ci guoko-ini kwa Ngai, mwana ucio waku ndari guoko-ini gwaku, e guoko-ini kwa Ngai. Mwanake ucio waku e guoko-ini kwa Ngai. Tiga kurwaraga nda haha ati ukagia na ulcers, ukagaga thayo, ukira urie no nyue no kuwe murigo ria Ngai agukuithitie. Ruta wira uria wi waku. Ithe ndathomete mwana ucio, ithe ndarikitie, niki utamuhete. Ndugitige gutangika muno, riu ndumathie Ngai, maundu macio mangi mothe mokage thutha. Bwana asifiwe sana. Ndaria kiugo gia thayo gigukinyirire wi hari uri. Nijito ko ringi muraraini na mutumia kumutekoraniria, na kiumia kigima mutieraniirie. Gia na thayo, gia ina thayo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Toko ringi muikarite thiku 10 mutaraniirie na your boss, ona ndramenya uria arenda. Iganira, gia na thayo wa Ngai, gia na hinya wa Ngai, gia na hinya umiririe ngoro. Bwana asifiwe sana. Gia na thayo. Ni mathaini ru murahitanirie, riu niwe uratuma ume kwa muriu, niwe urakuhikitie, niwe ukuhikitie. Amukira thayo na wamukira gikeno kia Ngai. Ni muiru waku urakorire akiaririria ndeto ciaku, uramakio niki? Korwo matikoi matingikwarĩrĩra, maragĩrĩra andũ arĩa moĩ. Ĩno ijuku mundu acukagwo mundu ũrĩa ũkũĩ. Tani ingĩkorwo mũkĩnjuka rĩ, nĩ tondũ nĩ mũnjũĩ. Ona ithuĩ tũkĩmũcukaga, tũgĩikaraga thĩ ũguo na mũtumia korebore tũkwĩna ng'ania nĩ ndungata ya Ngai. Ng'ania nĩ aragĩrio maũndũ me thĩiniĩ mũno. Ithe icio to njuku njega, Mwathani arogocwo. Na tukagia na ihoya ria gukuhoera no toy. Oguo noguo nani ugia na murigo wakwa wa kuhoera na itoy. Komenya na ng'ania ni ndungata ya Ngai ya muhiriga wa Sara,
ya muhiriga wa Ibrahimu. Ngai amuturie, Ngai amuririkane. Tokorwo gucukagirwo kigongona-ini no menye maandiko moigaga atiriri, he andu maikarire thi makiaria kiugo kia Ngai. Ngai akiuga andu acio marathimwo. Ingikorwo ri kiugo giaku nigikugwetetwo kigongona-ini no tumanirwo na njira ya muthemba ucio. Tiga gwiciragia andu o maundu moru, iganira na wire Ngai ni thengio. Tiga kuninithia ruciaro rwaku na njira ya kwenda kwinina. Tiga kuninithia ruciaro rwaku na njira ya kwenda kugera ngero. Wimenye we na witaukwo. Ini ui gutiri kundu kwega guikara thino yothe ya Ngai. Kundu kwega guikara ni hari kiugo kia Ngai. We thino ya Ngai ungienda kumitoria negwitigire ni kiugo kia Ngai. Urigiaga na thayo nginya kundu gutari thayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ati ni urarumirwo. Riu urorete gwa cibu rucini ruru mwena cira gwa cibu na thuria meta. Ni urarumirwo ni mwanake wa neighbor. Arakwira ciugo ndito. Tigana nake. Horera. Urenda uruwirirwo ni Ngai kana urenda uruwirirwo ni thirikari? Urenda uruwirirwo ni Ngai kana urenda uruwirirwo ni athuri a mita? Urenda uruwirirwo no? Ungikorwo ni urenda kuruwirirwo ni Ngai, bara ya Ngai ni tofauti. Unyitete icembe uguo na ndoto no uguo na ruhiu rwa njora haha rwa Kimiru. Ivitagwo rwa Kimiru niki? Ni kuonania wina hinya wa kwirwirira. No ungiciga thi uige ruhiu rwa Kimiru thi, uige thimbo thi, wire Ngai moko-ini makwa matiri kindu na ndiri na hinya wa bara ici. Ngai ndwirira, Ngai ahotanaga na akahotana. Nimukuririkana hindi ndamwirire ndukanamakio ni mundu wina thire waku na ndukanainaine. Ndukanamakio ni mundu wina thire waku. Thiri no imwe tu, guthie keheri-ini ukamenya mundu wina thire wa 1,000 guthie kuruta gicunji gia 10 kia mbeca ici. Ninyonete undu ucio ukiruta wira muno tondu wa muthitanga kwi Ngai. Ndona muthitanga kuri cibu wa itura, ndona muthitanga kuri athuri a mita, ndona muthitanga thirikari-ini, wa muthitanga kwi Ngai. Ngai ni agithagia mundu thayo na akamwonia njira iria kugerera one mbeca. Ngai aruaga bara na miena yothe tondu ni Ngai. No horo ucio niturawaritie ira na mundu umwe. Ngiririkana hindi imwe family fulani yagite mbeca cia ciari yao. Umwiritu umwe kuma Kirinyaga akiuga ni ngurutira mbeca ici cia baba na mami gicunji gia 10. Bwana asifiwe sana. Na tukihoya magithie rita riria meritwo mathie, ona ti fairo makorire metha-ini, makorire ceki. Ni sori muno nitumwigite muno na fairo yaturaga yuraga. Tiga kumakio ni mundu wa gutunya mbeca ciaku cia nyumba. Tiga kumakio ni mundu wa gutunya mbeca ciaku cia mugunda. Ngai ekuruta wira na thu iyo yaku nawe tondu ni Ngai. No menye igoti no kumuoha ri kumuoha, coke cira urire. Bwana asifiwe sana. Tukiaria muno na tugitariria andu muno ona njatha-ini, na andu makiarahuka muno, na andu itura-ini magitiga guthitangana ni macira ma mbeca. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ndikire ndakorwaga na mbeca cia gukombera mundu. No uge no menyo iheanagwo ni Ngai. Uge no menyo iheanagwo ni Ngai. Gia na thayu mutumia uyu, gia na thayu mwanake uyu muiritu uyu muthuri uyu, gia na thayu. Ni njui atumia ni moragwo ni thayu marora mwanake uyu urathie kuhikia muiritu wao.
marora karatu makona nĩ kainamu, marora karatu makona mũndũ ũcio ti wa rika rĩa mwarĩ tondũ mwarĩ nĩ mũthomu. Tiga kũmaka, Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Onawe rĩ, kũu ũhikĩte ndwendagwo, onawe kũu ũhikanĩtie ndwendagwo ũhikanie, no mũthuriguo akĩrega nawe, mũtumia waku akĩũma nawe, na mũkĩrana nĩ thayũ na kũruta wĩra, thayũ wa Ngai, thayũ wa Jesu Kristo, gĩkeno kĩorĩ ũrĩ hinya. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, niwe metaga, matihĩtũkagia mũcemanio wa bamĩrĩ ũtarĩ ho. Ndũkanae kũrwo nĩ hinya nĩ maũndũ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Na ithe nduona hena ũira ũngĩ. Archbishop, I can at least to this, there is one person who had my money. I gave tithe to that amount. This person later paid the full amount. Rĩu korwo wamũtwarĩte igoti-inĩ mũngĩconokaga na ndũngĩrĩ mũrĩhe, no maũndũ ma tithe rĩ ũmekaga thiri-inĩ. Indo cianyu iria ciũrĩte rĩ, tandĩka list yacio, kĩndũ gĩaku kĩrĩa kĩũrĩte. Kwa Ngai ndarekaga indo cia andũ ake ciũre. Na nĩho hakinyire Gideoni akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, Gideoni, andũ arĩa ũrathiĩ kũhũra rĩ nĩ niĩ Ngai wao, na niĩ rĩ nawe rĩ no niĩ Ngai waku. Ũcio wĩna thirĩ waku ũmenye nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩ kũhĩga ũkũhĩga kũmũkĩra. Nawe ndarĩ hĩndĩ angĩũka kũruta taithi atĩ oige ndĩna thirĩ wa ng'ania, ndathiĩ kũruta taithi ndikanamũrĩhe. Ũndũ ũcio nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno. Na ũgatũma andũ aingĩ mũno mũno mahote gũtungata Ngai. Ũgatũma andũ aingĩ mũno mahote ngoro ciao kũgĩa na thayũ. Tondũ thayũ ũyũ kuoneka gũtiga harĩ Mwathani. Na andũ aingĩ no manyũrũragia ũndũ ũyũ. Rĩu ũrenda gũteithia atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩwe mwene thayũ. Irumi icio ciothe ũkwandĩkĩte ngoro ũkũmũruma cieherie ngoro-inĩ, tondũ na irachafua ngoro, irachafua meciria maku. Cieherie rũrĩmĩ-inĩ rwaku, tondũ rũrĩmĩ rwaku rĩu nĩ rwa kũrathimana na rwa kũhunjia Ngai. Rũrĩmĩ rwaku no rũratitikania maũndũ maritũ. Rũrĩmĩ rwaku no rũratitikania maũndũ. Bwana asifiwe sana. Maige thĩ. Tiga kũmaka nĩ plot iria wathire kũgũra ũgĩtunywo, tiga kũmaka nĩ nyũmba wathire kũgũra ũgĩtunywo, tiga kũmaka, iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Na kĩrĩa ũtunyĩtwo gĩothe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2, no nginya woe ikinya uge githĩ to ũtungata ĩ, no ũtungata ngũtungata. No gĩcunjĩ gĩa 10 ngũrutĩra indo ici, na ndacirutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ wega kwaria uge nĩ igongona rĩa mathirĩ marĩa makwa menja. Ũngĩgwetera ũndũ ũcio kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ aiguaga. Ĩ nĩ mũĩ andũ a Ngai tũtungataga Ngai wĩ muoyo. Ndiũĩ kana nĩ mũkũranĩte Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyete niĩ nawe nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩ Mwathani tũtungate Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Harĩ mũthuri ũmwe twaririe nake, Ngai akĩmũteithia, nĩ wakawa ngware, agĩthiĩ akĩgũra kaploti handũ,
na kaploti kau kari na tunyumba twa rumu 2 twakitwo twi tu servant quarter kana hihi tukire tunyumba twa andu a wira kulira ploti iyo. Muthuri ucio kinjira wona ni ndagura haha ndiri na mbeca cia gwaka, ngwihoyaga tondu ni ngwendaga kurutira mugunda uyu gicunji gia 10 nyambe ndige kuruta gicunji gia 10. Ngimwira aca angikorwo ni waingiria Ngai handu tiga nganja, no ngari ni ngukuhete uhoro ucio. Agikiruta gicunji gia 10. Kanyumba kau kari kanyumba ka mabati koe na mahiga wega muno kothi 2 na ni kanyumba kari kanene we tondu ni tunyumba twa 12 by 12 twakitwo twiri. Akiuga tondu ndiri na mbeca cia guita mahiga na ndiri na mbeca cia guita muthingi cia kwenja muthingi na nie ni ndeka uria Ngai athanite na ni ndathika mugambo-ini wa Ngai. Ni tene muno nio twambiriirie kanitha na ukawa ngware. Bwana asifiwe sana. Ni ngurehe family yakwa handi kuri rent ona gutari kuirige ona gutari ki Ngai ucio ndatungatira, Ngai ucio ndari uhoro wake ndaruta wira nake niwe kuhe family yakwa security na hari handu very open. Ona kiingiri ndori andu ni mamuthekagirira moiga kai kiateka wewe mutongu atia tondu ndu meciragia no kiateka no menye gwa kiateka gutikiiagu meciragia ni kiateka wa mugunda ucio. Ngimwira andu agukuma marahuthia akinjira andu agukuma marahuthia mama nanjita ngimwira etika ritwa riu tondu wona wetika ritwa riu matigakugia gwitwo kiateka no agituika kiateka. Bwana asifiwe sana. Etagwo kiateka uria mutongu thiini wa itura na no menya ni ku prophesy o maundu tareke tukinyage makinya ma witikio ari na rithe witu na Ngai akinjariria akinjira ati mahiga maria gwakana muri ni kuheo kagoto karia gwakana kuri ni kuheo tukarigagwo ni atia Ngai aroiga no ni njui Ngai ni aragia ngithi kimwira muroithe witu mwiyumiririe tondu mahiga maria mugwakana muri gutiri ona ciringi mukuruta makiuga atiri no bishop we itheru bishop ta makangari ni itheru. Kimera Ngai wakwa ndari itheru, Ngai wakwa ndari itheru na ugo kwa ciugo icio ungiheo mahiga ate how na koja ngimera no kuheo mahiga maingi nginya makuiriga na ngagikenera nie ngatheka riu ndatheka andu niho monaga ta itari serious no ria ndiroiga hihi ndie ate tondu joy of the Lord ndukanareke ikume ugitungata andu a Ngai riria gwi kuritu na riria gwi gikena riria gwi kuhuthu na riria gwi kuritu na riria gwi kumu. Bwana asifiwe sana. Tugiikara niikarire ihinda ria mieri 8 handu hau na kaiguaga ni ahuruka na hindu ni acokaniriirie tubesa na kaigua ni ahuruka rent ona ciana ikiriganirwo mutumia akiriganirwo othe makiriganirwo na makeiganira hau hake ateka na tareke ngwire gitonga giake kiria kiamwandikite gigikorwo ni kiramomora nyumba mahiga maria mari ma guicũhio ma kuiga kabiru na kiamomoraga nyumba kirereshwa giake flat na ni nyumba yari nene muno mbungaro yari nene muno iria ciakagwo tene tondu ni athamite tondu ni akiroria gikiona guku ri ni ikirereshwa na tweteaga na ru yahanira kayore flat ciingihire kuingiha akimwira Ngai ni arandathimire na ndirenda gutharia mwaka uyu na ndirarigwo kuria ngoita mahiga maya
ona kagoto gaka gothe ndirenda kambe gathame. Akimwira atiriri, nini gwetha rori na njikire maguta nawe wethe kuria indo ici igwitwo. Kagoto ri kari ta rori 10. Akiuga ngakimuria riu kehera ri gacokio guku. Asa ni ngetia kagoto kange ndikwenda uhoro ucio tondu ni gutheria kiwanja na ndirenda riri kunengera mundu itaramenya. Mwanake akiambiriria gukua kagoto na rakua nginya na rori ya mwene. Akianjia gwaita hakenja. Akimuria riu ri wina ihinda rigana atia ndina mieri iri ya kwibanga uguo ungiona mundu kuhota kumomora nyumba ino wega arute mahiga maya ni mega amarute wega ri na mabati maya na mbao ici acirute wega ri mahiga maya no mateithie mundu. Mwanake akakunya mahiga na ngoro niwe werukeirie nyumba oimaga wira hwaini utukwa gathie gwa gitonga giake gutharia mahiga na rori ni ahetwo mahiga macio mothe agitwara akire namo perimeter wall agiaka namo mucii wa guikara tondu kwi Ngai agikigura kamuthanga na gathimiti. Itonga giki kimwira ni wa ndeithia na ni wa huthiria wira wira uyu ikiariha mbeca nyingi ke ngiri cigana ria 50 cia gukwira ni thengio akiona cia kuriha mafundi. Muru na mwari wa ithe witu ndaheo mahiga tuhu no igwa tariha tekira ngari magu dithro ndaheo kagoto tuhu nyumba yo ndaka tuhu kamwendaga Ngai uriku. Bwana asifiwe sana. Liria rikirie gwaka kirikia gwaka geka mucii muthaka Ngai akimuhe ningi wira Mombasa na niwe wa mbere kawa ngware kuruta fast fruit tondu tugithi kawa ngware kuu aheagwo mahiga akorirwo na wira na ni muikamba ndukariganirwo ti mugikuyu ono muthi uyu ndari acenjia Ngai wake akijulia sasa nimepata promotion ndato modema ni kambuni ito ya Mombasa ngimwira ucio ni utongo ungi Mombasa wathie ndugathie kuiganira na nima Mombasa wathie ndugathie kuiganira uthie ugure kiwanja kuo riu wake nyumba cia gukomborithia. Bwana asifiwe sana. Ndiri hindi njikurukaga Mombasa na tukaga kuonana kajira nginyitie haha ndugukiaria maundu ma mundu mothe mwathani arogocwo. Ngai ni egocithagia tondu ni Ngai. Ngai ni eyonithanagia tondu ni Ngai. Gia na thayo tiga kumaka tiga kurutaga indo cia Ngai unyitite ngone ndige ta musiriko nge wokire kuona Reverend Lecho akiuga ndekuruta gicunji tondu Reverend Lecho ndariku ringi ni gutheka tuthekaga tondu mundu cia koragwo ikigeranio-ini kia Ngai ni ni wihokete kana ni Ngai ni ni wetagirira kana ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akuhe thayo no menye Ngai iguru riaku. Ngai ni agutongoretie ebere ethuthe mwena na mwena na Ngai ni mwihokeku. Ndukae kurwo ni hinya wone mathaa ta mathire matuko ta mathirire. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuona miaka ni thirire nduri uragia kanyumba nduri uragia gatiri uyu mwathani Ngai uria njitikitie ni Ngai uteithagia mundu o riria enda kumuteithia. Mordecai ndoimire kihingo-ini ihinda ritari ikinyu Ethiteri ndaikarire giti gia uthamaki ihinda ritari ikinyu. Sara ndaciarire Ithaka ihinda ritari ikinyu.
Samueli ndaciarirwo nĩ Hana ihinda rĩtarĩ ikinyu. Samson ndaciarirwo ihinda rĩtarĩ ikinyu. Johana Mũbatithania ndaciarirwo ihinda rĩtarĩ ikinyu. Othe maciarirwo ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Isaka ndagĩire na mũciĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu. Jakubu ndarathimĩirwo rũciaro ihinda rĩtarĩ ikinyu. Mũtikanoge nĩ gweterera Ngai, na mũgĩe na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na ũtugi wa Ngai, na mũgĩe na hinya wa Ngai. No ũtige gwĩtua mwara kana mũũgĩ. Ũtige gwĩtua mũũgĩ kana wĩtue wĩ mwara mũno. Wĩra-inĩ ũyũ ndũngĩũhĩga gũkĩra Roho Mũtheru. Wĩra-inĩ ũyũ ndũngĩũhĩga gũkĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩũhĩga kũrĩ Ũtatũ Mũtheru. Ona nĩ ndingĩũhĩga kũrĩ Ũtatũ Mũtheru. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũkage thayũ, ndũkage gĩkeno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Ndũgateithie andũ anyu ũkĩmarumaga atĩ nĩ wakĩmenya nĩ niĩ ndagĩtuĩkire Ngai yao, nĩ niĩ makoragwo marorete igũrũ. Nĩ ũgũterethithia wĩra wa moko maku. Ndũngĩhota kũmateithia ũkirĩte. Ndũngĩhota kũmateithia ũkirĩte. Ndũngĩhota kũhe mũndũ kĩndũ ũkirĩte. Githĩ to ũhote nginya kũruta gĩcunjĩ kĩa Ngai ũkirĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe twambĩrĩria itũũra rĩa Kawangware, nĩ hokire mũtumia ũmwe wa mũtungatĩri akĩnjĩra we nĩwe ũhoyagĩra atungatĩri makagĩa nyũmba, makagĩa ngari, makarathimwo mũno. Na rĩu okahoere tondũ ithuĩ ngari ĩrĩa tuoka nayo ya matatũ yamba yathũkĩra na haha. Ngari ĩrĩa tuoka nayo ya ndarehwo nginya haha nĩ gatukutuku. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mũndũ ũcio na ndaramenya atĩrĩrĩ, we ũrĩ wĩra-inĩ waku na ũrĩ ũrĩa Ngai akwarĩirie. Ngĩũka ngĩra mũtumia wakwa, kũringana na mĩario yaririo nĩ ng'ania, reke twĩtĩre andũ aya akwa Wangware Ranch moke mamenye mũciĩ. Andũ a Kawangware arĩa me mĩtambo-inĩ Ngai amũrathime. Ndianinire ciumia 2. Ngĩmera rĩu nĩ wega mũke mũmenye kũrĩa bishop wanyu aikaraga. Mũtigagĩcirie aikaraga nja. Ngai nĩ atũririkanĩte. Magĩũka. Hwainĩ ũcio Kĩinũko oigire aya mahoyaga ngoma aya mahoyaga ngoma. Nyũmba ici nĩ cia hoi ngoma ici. Ngĩmwĩra ona tiga kũmakio nĩ ĩno, tondũ ĩno Ngai atwĩrĩte nĩ studio. Nyũmba ĩno twaingĩra ũguo mũthenya wa mbere, nderire Reverend Lecho, Ngai anjĩra ndekie nyũmba ĩno tondũ atũrehe gũkũ twambe tũhũmũke, no nĩ studio. Ngarigwo atĩrĩrĩ, studio rĩ atĩa hau? No ndi nyararaga mũgambo wa Ngai. Ngĩra Reverend Lecho Ngai anjarĩria atĩ gũkũ nĩ gwa kũmũtungatĩra. Ngĩmwĩra niĩ rĩ nĩ njetereire nyũmba, nĩ njetereire kĩrathimo kĩa Ngai tondũ haha ndikũiganĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ ĩno nĩ kĩgongona na nĩ gĩkuohora andũ aingĩ na gĩkũhunjia thĩ yothe. Ũguo nĩguo Ngai anjĩrire, na ũcio wahingire thutha wa mĩaka 7. Na anjarĩria na ndariganĩrwo. Tiga nĩ maandĩko nĩ wĩra mũritũ. Gũgĩkinya hĩndĩ mũthamaki agĩathana andũ macokie mawabici nyũmba, tũgĩcokio na itũ nyũmba ya kũhunjia, tũkĩambĩrĩria online. Rĩu haha nĩho tũrĩ, studio ĩkĩhinga. Ngai akuonagĩra haraihu mũno na ndũkana ndauti Ngai waku. Tũgũkorwo kĩndũ kĩu ũrenda ũmũthĩ
ubatie kuheo rucio nigetha gitigakurute wega-ini wa Ngai. Kiu wina kio muthi nikio batie ihinda-ini riri. Mutumia akiura kanitha, tonde ndakwele meciria mahoya maria arahoera timo ndirabatara. Nie ndirabatara kunyitirirwo hote kuhunjia kiugo kia Ngai, tingie indo, tingie nyumba icio. Ndirabatara kunyitirirwo nyanirira muno uhoro wa thamaki wa Ngai. Jarie na hinya no saba kuria thamaki na kuria andu aria mari igweta ndimera matigane na mawaganu. Tondu andu maremagwo ni kwari uhoro uria wi wa ma, na ndirakwirire muthenya ungi ni kuhumbwo kanua na ihaki. Wahunio na mbaca ndungira muthamaki ni githaria, ndungira muthamaki ni muragani. Andu aria mari igweta ndungimera mehia mao. Ngai wa be uhunia riwe. Tondu indo cia andu aya ni thahu. Bwana asifiwe sana. Olire kanitha ndacokire. Kiuga ni andu aya ni matuika kiriga. Ni matuika kiriga. Na andu kiriga hari ni kwanja nita ni tondu ari divina ndimuhoi Ngai kaba kwehera kanitha. Leke andu matuike kiriga hari we. Ndukende kumenyekana ni andu. Bwana asifiwe sana. Ndukende kumenyekana ni andu. Ndugathie ukiguthaga githuri. Bwana asifiwe. Ndugathie uhingurite sati yothe githuri. Na mundu muhutu ndonagia matanuko. Iganira tu ni tondu wa wira wa Ngai. Nogie na thayu. Ti wagura kafit uturi ukonanetie kiria mutandao-ini. You guys, hey, ukionanagia safi uguo sihithe tiga mwiteo. Uragura kafiti umuthi kuri marakendia, ni kuri marakendia. Bwana asifiwe. Ni manogio niko wagura kakari kanene ni umuthi ka Prado gatume witie gatume utiga uriganirwo ni Ngai. Ni kuri maramiendia, ni kuri maranogirio ni uri marenda ndege. Bwana asifiwe sana. Gia na thayu, no gia na thayu ginya wa kiria Ngai akuhete. Inu yungiaga kugia na thayu wa mbeca iria Ngai akuhete, Ngai ndangikuhe ugi wa gucihuthira. Ni maandiko thiini wa ifu. Ti Ngai niwe utaraga andu ake, Ngai niwe uhigagia andu ake nginya uria mekuhuthira indo. Ino ni Ngai ugutaraga na musara ucio waku. Musara ucio waku ukiri munene maitho-ini ma Ngai, no ni munyinyi maitho-ini ma kirindi. Musara ucio waku ndirakwirire muthenya wa ira niguo utumite uciare andu anyu makiona to taciaraga. Uthamaki-ini wa Ngai uroneka wi muciari munene. Uthamaki-ini wa Ngai uroneka wi mutumia wina ciana nyingi. Tondu ni utumite arume matige njohi, ni utumite atumia matige njohi, ni utumite atumia na athuri na anake na iritu makuhiririe kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwani ukirwo ni waregire kuhika, wahikire tene na muthuri gwe ni Jesu Kristo agituma ugie na maciaro mega, umuciarire maciaro mega muno, ugatuma andu moke na muimbure na muige Jesu ni mwathani. Ndukaneite, ndukanehuthie, ndukaneite ciugo iria thi ciitaga andu. We wi murathime na wi muririkane thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tareke tuheo rwimbo nigetha tuingire maandiko-ini thiini wa ibuku ria Jeremia 23 haria turakinyitie hari guka turathomete kamuri ga 27 ga 28 tugucokera tu ga 29 tuingire kamuri-ini ga 30. Tuku highlight maandiko macio wega, tukugweta ciugo iria Ngai egutuhotithia, no ndukorwo ni thayu, igua wiganire na wigue wina gikeno. Inyuothe ni tondu muri andu akwa na ndirenda mugie na hinyari. Tareke inde mundendikitire rwimbo rwi haha na ndukoime laini-ini uthikiririe rwimbo ru. Gia na hinya umiririe ngoro, gia na hinya umiririe ngoro. Tuhe rwimbo ru. Theophilus TV, murata wa Ngai.
Amen, amen. Gia na hinya umiririe ngoro ndukae kurwo ni thayu. Haya, na tondu nĩ ndĩrambĩrĩirie operation ĩngĩ yogĩũka kunyonogo kana notebook ya maũndũ marĩa tũrathoma na marĩa ũrandĩka, ũguo kĩoe notebook yaku na woe karamu gaku na tuingĩre thĩinĩ wa Jeremia 23. Tũrathomete harĩa kamũra-inĩ ga 27 na tũrathoma kamũra-inĩ ga 28, no reke tũcokere tũtanaingĩra kamũra-inĩ ga 30. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, maandĩko matheru ma Ngai. Reke twambĩrĩrie 26. Nĩ nginya hĩndĩ ũndũ ũcio ũgũtũũra ngoro-inĩ cia anabii acio marathaga ũhoro wa maheni, o acio marathaga ũhoro wa ũrongo na mwĩro wa ngoro ciao o ene? Nĩ Jehova Ngai ũroria kanua-inĩ ka Jeremia. Nĩ nginya hĩndĩ ũndũ ũcio ũgũtũũra ngoro-inĩ cia anabii acio marathaga ũhoro wa maheni, o acio marathaga ũhoro wa ũrongo na mwĩro wa ngoro ciao ene. Bwana asifiwe sana. Tajirai atĩrĩrĩ, Ngai witũ no ngaremetwo nĩ niĩ, Ngai witũ no ngakĩremetwo nĩwe. Ũyũ Ngai ndaremetwo nĩ ciana ciaku, tiga kũmathĩria ciana ciaku ngai cia mĩhianano, tiga gũtwara ciana ciaku tũnyũmba-inĩ twa maheni, tiga kũninithia rũciaro rwa nda yaku, tiga kũninithia thigino yaku, kũmĩingĩria tũnyũmba-inĩ twa mĩkĩra. Jeremia ũyũ tũngĩcoka na thutha, Jeremia 18 arĩtie ũhoro wa tũcĩra twa mĩkĩra. Tũcĩra tũtũ twa mĩkĩra twendaga rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo tũgĩkenio nĩ tuo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ tũrutaga tũcĩra-inĩ tũtũ? Andũ aingĩ nĩ wamenya nĩ mendete indo ciao nĩ tondũ wa ũnabii wa maheni. Andũ aingĩ nĩ wamenya membĩrĩra nĩ tondũ wa kũnũhwo nĩ ũnabii wa maheni. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 27. O acio macirĩire gũtũma andũ akwa mariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ ũndũ wa iroto icio ciao iria maheanaga ũhoro wacio, o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa maithe mao mariganagĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ ũndũ wa Baali. Nĩ ũĩ anabii a maheni marorete gũtũma andũ mariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩa Jehova, tondũ marenda tũthikĩrĩrie iroto ciao, marenda tũthikĩrĩrie cioneki ciao, marenda tũmasubscribe tũkorwo tũrĩ woro-inĩ yao. Nĩkĩo maratũgucĩrĩria na maũndũ marĩa maramenya kĩrĩndĩ nĩ kĩendete. Nĩ ũĩ Kenya ũngĩenda gũtongoria honoka biũ, tondũ bũrũri wa Kenya nĩ mũrathime. Rĩu hagĩkoragwo thĩna nĩ tondũ wa andũ arĩa mahonokaga no hinga nĩgetha marĩe na manyue. Ihinda rĩo rĩa kwanĩkwo rĩakinya rĩkinyaga mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ngwĩraga ũkoraga nginya na hĩndĩ ya gĩthurano andũ othe nĩ mahonokaga, nginya mũragani ũrĩa ũroka kũhoya kura kũrĩ inyuĩ okaga na rĩtwa Mwathani arogocwo, nafasi cia Bible na rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ moĩ ũngĩheneria andũ kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũgũ-succeed. Rĩu mũndũ athondekaga maheni make mega, no mũndũ ngoro-inĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ona ndoĩkaine. Na tondũ nĩ anyitire andũ meciria na kiugo honokio, ũguo thĩna ũkuoneka nĩ tondũ wa kiugo honokio, tondũ andũ matihetwo roho wa gũkũrana. Na niĩ kanitha wa Ngai, ihinda rĩrĩa Ngai anjĩhokeire,
nĩ mũgũkorwo mũkĩmenya na mũgĩkũrana maroho atĩ ona rũgama pulpiti-inĩ ũguo kuga nĩ mũhonoku nena thayũ wa Ngai, thamiri yaku ĩgakwĩra ũcio nĩ kũhenania arahenania, ũcio nĩ gũthaka arathaka na rĩtwa rĩa Ngai, ũyũ nĩ kũgweta aragweta rĩtwa rĩa Ngai na itherũ, ũyũ e wĩra nĩ kũhang'a arahang'a gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Anabii aya nĩ matũmĩte andũ mariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩa Ngai. Rĩu andũ handũ ha kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai marathiĩ gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ ũrĩa ũcainĩte mũno. Ithe tũtirarĩria ũhoro wa njata ira, na ndĩronire nĩ mũrahingũka meciria wega, na ndĩrera Ngai nĩ thengiũ. Gũkũ njata iria ciĩkuo social media nĩ ũrĩa wĩna subscribers aingĩ, tondũ maandĩko maratũria atĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, Bwana asifiwe sana, atĩ mũndũ wa Jocio rĩ, thahabu ĩrĩa thũmbĩ ĩrĩa ĩkĩrĩte mũtwe rĩ yarĩ ya njata 12. Ũguo nĩ yonekaga nĩ andũ othe. Nĩkĩo ũrona andũ othe social media-inĩ nĩ macainĩte na mena njata ciao, na gũkamenyekaga ng'ania subscribers aingĩ gũkĩra ũyũ. Ta ithuĩ tũcata twitũ nĩ tũnini no nĩ twa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtirerekeria andũ njĩra ya rĩũrĩro, tondũ mũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ tũgũthoma tũigue ũhoro wa gĩtong'oe kĩa Ndamathi ĩyo kĩaharũrũkirie njata iria ciarĩ igũrũ gĩcunjĩ gĩa kaigana. Mwathani arogocwo. Ũguo korwo na ithuĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ nĩ tũgũcenjia program hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ wa rũciũ mahoya ma Monday prayers. Twĩna Monday prayers rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mũnabii ũrĩa ũrotete kĩroto rĩ nĩ akĩheane ũhoro wa kĩroto kĩu. Arotete oro ũguo. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njũĩ nĩ mwaragĩrio nĩ Ngai na iroto, na iroto cianyu nĩ cia Ngai mũnene. Nĩ njũĩ nĩ muonaga cioneki, na cioneki cianyu nĩ cia Ngai mũnene. Nĩkĩo rero mũnabii ũrĩa ũrotete kĩroto nĩ akĩheane ũhoro wa kĩroto kĩu oro ũguo kĩrĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũreheirwo ndũmĩrĩri yakwa rĩ nĩ aheane ũhoro wayo ehokekete. Ta rĩu inyuĩ mũtirĩ guoya na mũmakagia mũno nginya nĩ mangũmaga haha thimũ-inĩ. Bishop, ũndũ ũcio ũroigire rĩ nĩ ũrahĩtirie. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya. Niĩ ndirakaraga nĩ kũrũngwo, na ndirĩ hĩndĩ ngarakara, tondũ nĩ njũĩ ndingĩkorwo ndĩ perfect igana kwa igana maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũrekire rĩ ti mwega, ũndũ ũcio ũroigire rĩ ti mwega. Bwana asifiwe sana. Hanarĩ rorai, tondũ wĩ mũrata wa ma. Ona niĩ rĩrĩa ndakwerekera rĩ githĩ nduona he hĩndĩ ya kũgũthũkĩrwo, githĩ nduonaga he hĩndĩ ya kwarĩrio wega ta twana twa Sunday school. Igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩrekagĩrĩria ũtungata o hĩndĩ yaguo yakinya. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ya kwarĩrio ta kana ga Sunday school, he hĩndĩ ya kwarĩrio ta mũthuri mũkũrũ na ũgakũrĩrwo ritho. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũkwĩra maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo ona Paulo nĩ akũragĩra andũ maitho, ona nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio rĩ ũkahona. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twanekora hatĩka-inĩ ya andũ mena njata ci igũrũ mũno, ya andũ mena igweta mũno, no Ngai ndarĩ hau. Ngai ndarĩ ũingĩ-inĩ wa andũ, Ngai e ngoro-inĩ yaku. Ngai e ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 27 no reke nyitithanie na ga 28 na ga 29. O acio macirĩire gũtũma andũ akwa mariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ ũndũ wa iroto icio ciao iria maheanaga ũhoro wacio mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ.
o ta uria maithe mao mariganĩirwo nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ ũndũ wa Baali. Maithe maitũ mariganagĩrwo nĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa Baali. Baali na Masitarothu. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia nĩwe warĩtie ũhoro wa Baali na Masitarothu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28, mũnabii ũrĩa ũrotete kĩroto rĩ, haha nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno tondũ ũrĩ ũmwe wa anabii a Ngai. Mũnabii ũrĩa ũrotete kĩroto rĩ, nĩ akĩheane ũhoro wa kĩroto kĩu arotete oro ũguo. Ĩndĩ ũrĩa ũreheirwo ndũmĩrĩri yakwa rĩ, nĩ aheane ũhoro wayo ehokekete. Ũrĩa ũreheirwo ndũmĩrĩri ya Jehova aheane ndũmĩrĩri ya Jehova ehokekete. Kaĩ rũa rwa ngano rwĩ bata wa kĩ? Kaĩ rũa rwa ngano rwĩ bata wa kĩ rũkĩgerekanio na ngano? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Rũa rwa ngano rĩ, rwĩ bata wa kĩ rũkĩgerekanio na ngano? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Mwathani arogocwo. Mũnabii ũrĩa ũrotete rĩ, kĩroto rĩ, nĩ akĩheane ũhoro wa kĩroto kĩu arotete oro ũguo. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ ũrĩa ũreheirwo ndũmĩrĩri ya Jehova, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũrĩa ũtwarĩirwo ndũmĩrĩri ya Ngai, ũrĩa ũreheirwo ndũmĩrĩri yakwa rĩ, nĩ aheane ũhoro wayo ehokekete. Ndirakũririe atĩrĩrĩ, nĩ tũheanaga ndũmĩrĩri cia Ngai twĩhokekete? Ithuĩ nĩ kũrĩ mũtumia wanatũrehera ndũmĩrĩri ahunyũkĩte mũno, ena gĩko mũno, ona ndũngĩenda kũmuona. Mwana wake akĩnungaga mathugumo, akĩnungaga gĩko. Na hĩndĩ ĩyo menye ithuĩ twĩna thuti na tai. Bwana asifiwe sana. Agĩũka akiuga na ngũhoyaga Ngai ndĩmũkore. Ngai ona ndatindire gĩtũgeithie. Ngai aroiga ũũ no. Ngai araria na mũgambo ũũ no wamũrora. Ũngĩmũrora na maitho ma mũndũ gwaku ndangĩingĩra. Ũngĩmũrora na maitho ma ũmwĩrĩ gwaku mandũ ũngĩmũhe gĩtĩ. Ona ũngĩamba gũtwara mwana babu gĩkaga ũguo. Atĩ Ngai oiga atĩa? Tũkĩmwĩra nĩ twaigua. Na Ngai akũrathime nĩ gwathĩka. Akĩmaka. Agĩtwĩra thiaga kũndũ kũingĩ ngaingatwo. No inyuĩ nĩ mwanyamũkĩra, Ngai amũrathime. Ngĩra Reverend Rachel, ũyũ nĩ ndungata ya Ngai. Na gĩko gĩkĩ ahakĩtwo nĩ Ngai, andũ a Ngai aingĩ magwe kĩgeranio. Tũgĩciria atĩrĩrĩ, to nĩ ũtukũ rĩ, na mũtumia ũyũ ena kana rĩ, hihi no tũmũhe lift kana tũmũhe tigiti. Tũkiuma ngĩti-inĩ tũtionire mũndũ, tondũ nĩ ebangĩte na agathiĩ. Agĩũka rĩngĩ agĩtwĩra nĩ mwatukania kĩgongona na atungatĩri aya ti anyu, no mweterere ihinda rĩa Ngai rĩkinye, Ngai nĩ ekũmathengia. Tũkĩmwĩra nĩ twaigua. Ũguo maũndũ mangĩ magĩkĩka rĩ, nĩ tũmenyaga nĩ confirmation ya Ngai. Nĩ twerĩtwo ũyũ agekona. Na arĩ ona gĩko gĩake. No ndũmĩrĩri iria enayo ndĩrĩ na gĩko, nĩ theru. Na neanire ndũmĩrĩri ĩyo ehokekete, ndarĩ kĩndũ abataraga. Agĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa twaiguire, Reverend Rachel ningĩ agĩkorwo nĩ ũngĩ. Akĩmwĩra, mwarĩ wa ithe witũ, ingĩra nyũmba gwaku, Ngai nĩ arenda kũhingũra njĩra cia irathimo
na thina uria gukari Ngai ni egukuhitha wetikira gwathika thii woe cukari kilo 2 tu utware gwa ciana cia ndigwa no horo cio turarolaga ira wiki undu munana muna tukiurania riu ri twarutire indo cia nyumba toni uraigua mugambo ucio ni wa Ngai na thamiri yaku ni theru tugithii gwa ciana cia ndigwa kuria twiritwo thutha ucio niguo maundu maya ma online mahingukire ari na rithe witu Ngai ni aragia no angi aria matehokekete ndarehe ndumiriri ya Ngai marenda marihirwo nyumba ucio mweherere ucio ni muici na mutunyani Ngai ni aprovidagira andu ake Ngai ni aprovidagira andu ake Trevithi he mathiko twarigirie guthikana haha Gatundu tukineana moving altar na andu a wira na ni mathiko mokitwo muno mokitwo ni ma minister mokitwo ni andu anene mokitwo ni andu meigweta na ma MP makigeria gutwira uria tukuoya sadaka mathiko-ini makigeria gutwira uria tukurihia moving altar todo wa sound gemerasa indo cia mutumia uyu ndirarite muoyo ti biashara riria gwakuo sadaka yake ni arereheire kanitha-ini maruta make ni arereheire kanitha-ini ndikuoithia sadaka na ndiri kindu ngwenda kienyu na nitwikite uguo kundu kuingi riu makanitha makambiriria kuona ni mbara mwambiriria andu makambiriria na wandu aria kirindi makambiriria kuhinguka maitho guko tutinetio maguta ma lori ya kuhunjia nayo kathi kuigire tutinetio sadaka na muhunjio ucio ti muhunyuku tondu Ngai ni aprovidaga indo cia wira wake ti ndurendete sadaka yaku taithi yaku ucoke riria wahuruka tondu ni wakinyia miaka 110 ndwike ati no ndiroka kwara ruhi njuge muhunjia girwo muhunjia ekirirwo ngari maguta kwanja metagia maikarite uguo ni 10,000 guthika mundu riu igugutwara ku igugwikira atia muno na moro ithe witu kotetikitie Ngai ni njitikitie Ngai uprovidaga tareke ngwire o mundu mwe wanyu haha niwe wahuthirirwo o mundu mwe wanyu haha nawe wahuthirirwo twarikia wira ucio wothe na twainuka akihurira thimu Bwana asifiwe sana akijira thie account-ini he kanyamu ndaikia ngikura mbeca iria naikitie ri ni maita mana mairia tuhuthirite thikũ ici 2 cia mathiko kwa mundu ucio andu a Ngai mwendaga atia munabii uria wa ma arute wira wa Ngai ehokekete arute wira wa Ngai ehokekete tondu mathiko maria marakuo riu andu aria marakuo riu mathiko matwikite biashara kuri kanitha nginya mathanduku ni maraburoko nginya wira wa kuhunjia guthikana we guthikana urihagia mbia cigana 10,000 nguthi kuga haria ni 15 we ukanjikia cia maitho ni biashara ciekuo kila mahali tugukurikana naki na kirindi giki na karidei aya ngukurikana naki ta muthinjiri Ngai munene thiini wa kigongona-ini giki mwathani arogocwo o mundu mwe wanyu akihuthirwo ni Ngai agithika account-ini gakwa kando kinjira ngira Ngai uguo ni wonaga toko ndari kigeranio-ini ingigwa kigeranio ri Ngai ndukanareke kanitha waku uherithike mwathani arogocwo nigo kuoneka aire hokeku nigo kuoneka ndungata njehokeku
nĩ mũĩ ikuũ na muona cingĩhĩte ũguo cia matũũra ndĩraroraga ngona nĩ tondũ atungatĩri nĩ marĩhagwo na nĩ moyaga sadaka. Akiuga Ngai rathima wĩra wa moko makwa rĩ tarĩ ũrĩkũ githĩ ti wa gũgĩthikana? Nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai? Nĩ niĩ ndera inyuĩ. Ngai rathima wĩra wa moko makwa. Hĩndĩ ĩyo kĩrĩa nyamarĩ nĩ mũcara wa ndiroiga nĩ ũru niĩ, nĩ mũcara wa mũndũ ũthikire. Rĩu ũgĩkena na ũgĩcokia ngatho hakagwo ũngĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na niĩ reke ngwĩre ngoro he kĩndũ ndegaga nakĩo tondũ ndirĩ biacara ngũmũhũra mwĩ muoyo na mũkuĩte nĩ acirika akwa. Ngarega na inyuĩ piũ. Nĩ ndarega gũthika andũ aya, nĩ ndarega gũthika athuri aya na atumia aya, na Ngai nĩ aiguaga. Nĩ ndarega gũthika anake aya, nĩ ndarega airĩtu aya kũhuna mahika nĩ maciare ciana. Niĩ ndirĩ na wĩra na ihuno kĩgongona-inĩ, ndirĩ magongona ndĩraruta na ihuno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndirĩ magongona ndĩraruta ma thakame. Ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ njiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũhoro ũcio nĩ wamakirie andũ mũno, na andũ makĩigua ũndũ ũcio nĩ watũritũhĩra. Tũtirĩ tuona ũndũ ta ũcio. Kanitha ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũkaigua ningĩ nĩ mambe acio rĩ nĩ arĩa mabandagwo kuma mabũrũri ma nanja, nĩ arĩa makoragwo na donors. Tarĩu rĩ githĩ mũtionire nĩ mekũhũraga video kũrĩa athũngũ mekuoyaga video? Gũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ matiagaga kaũndũ, andũ matiũĩ Ngai ũprovidaga, moĩ mũthũngũ ũdonataga. Andũ matiĩtĩkagia Ngai, metĩkagia donation. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Andũ matiĩtĩkagia Ngai, metĩkagia donations. Na nĩ donations ũkũihũria fomu. Ngai ihũrie kũ? Kwanja njihũria atĩrĩ rĩa mũtumia wakwa hau na mwana wakwa. Akorwo rĩngĩ nĩ sacrifice ndĩraruta. Ndingĩtĩkĩra. We ũtakiremetwo nĩ gũthiĩ wĩra, ũkaruta wĩra, ũkongererwo mathaa na ũkarĩhwo wega na muongererwo mĩcara. Tondũ nĩ tũrabatara mbeca nyingĩ. Rĩu ndakũmũhoera muongererwo mĩcara rĩ, githĩ ndona handũ hau nĩ haritũ. Andũ anyu arĩa mamwandĩkĩte, makambuni marĩa mamwandĩkĩte, Ngai ateithie muongererwo mĩcara. Na wongererwo mũcara ũkaririkana kũruta first fruit. Mwathani arogocwo. Tondũ we wĩ ngombo njĩhokeku, wĩ ndungata njĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwega. Hinya wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ũtonga ũrĩa Ngai arekagĩrĩria kũrĩ andũ ake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaguo, igũrũ rĩa moko mako. Na mũkũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũheane ũhoro wa Ngai twĩhokekete. Rekei tũheane ũhoro wa Ngai twĩhokekete. Na tiga kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ. Tiga gũthũkio ngoro nĩ mũndũ. Tiga kũdivert tithe yaku. Gĩcunjĩ gĩaku tiga gũkĩdivert. Tondũ wĩ mwĩte na wĩ mũrathime. Na wĩ muonie njĩra ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera. Mwathani arogocwo. Mĩaka-inĩ yanyu ya ũkũrũ mũtigathĩnĩka. Mĩaka-inĩ yanyu ya kũgetha mũtikũhurunja. Mĩaka-inĩ yanyu ya ng'aragu gũtikahũtwo kwanyu. To maũndũ macio mothe nĩ matwaranaga. Kwĩ hĩndĩ ya ng'aragu na kwĩ hĩndĩ ya bũthi. Hĩndĩ ya ng'aragu Ngai akongerera magogo, makamũrehera mĩgate.
maĩ mahehu, nyama, tondũ mũrĩ andũ a Ngai. Na ithuĩ wĩra ũyũ wa Ngai tũrute twĩhokekete. Ongorwo nĩ ũnabii tũrekererie twĩhokekete. Okorwo nĩ ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai tũthomithie twĩhokekete. Tutige gũkorwo anabii arĩa matehokekaga. Terakũrehera ndũmĩrĩri agacoka agakwĩra nĩ arenda mũgũnda wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Kwĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kĩndũ kĩega. Kwĩhokeka ũtungata-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa bata. Nyonaga rĩngĩ aya andũ akwa mangenagia mũno. Mandũmagĩra ka message. Mabangaga haha. Atĩrĩrĩ Bishop, nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, 1,000 ũthiĩ ũrĩe nyama hawa cira, 2,000 ũnengere mami wa kĩgongona, 3,000 nĩ sadaka. Thiagera mami wa kĩgongona, tarora, 2,000 nderwo ngũnengere, 1,000 nderwo ngarĩe nyama na ndũkanyume thutha, tondũ ndandĩkaga tũkarĩe. Anjĩra ũthiĩ ũkarĩe nyama kwa wacira, ũguo ndarĩ handũ ataraga maitũ wa kĩgongona, ngakĩmenya na niĩ rĩu nĩ ihinda rĩakwa gũgĩthiĩ gwĩcokeria ngatho, no nĩ ndĩkĩmũgayagĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kĩ? Wĩkaga ũguo nĩ tondũ wa wendo. Nĩ ũĩ ingĩaga kwĩhokeka na ciringi ĩno wandũmĩra haha ya Reverend Rachel ĩkũhinga njĩra ingĩ. Ndĩmwĩraga nĩ ndatũmĩrwo 2,000 ciaku si haha, nĩ ndatũmĩrwo 2,000 cia wĩra fulani si haha, na 1,000 ĩno rĩ nderwo ngarĩe kwa wacira. Reverend akoiga tũgũthiĩ nawe, ngakĩmwĩra nĩ tũgĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka rĩu tũtiramba kũrĩa nyama mũno makambĩ-inĩ, ng'ondu cia kũiya cia mbeithire. Mwathani arogocwo. Tondũ nawe wĩ ngombo njĩhokeku. Tondũ nawe ndungata njĩhokeku. Na andũ arĩa mandũmaga rĩ, hagĩa na bata rĩ, mandũmaga tondũ nĩ manjĩhokete. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya. Rĩu mũndũ ũyũ anjĩhokera 1,000 ĩno, nengere mwarĩ wa ithe witũ Bishop Rachel, ingĩhithanie ĩno 2,000 ndĩna kĩrathimo. Ndirĩ na kĩrathimo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndatũmwo kwĩng'ania tondũ nĩ agĩa na ibataro. Andũ a manjĩhokaga makandũma manjĩhokaga nĩkĩ? Nĩ tondũ wa Ngai. Nake ũcio wanjĩhoka ndũma kwĩ mũndũ ũngĩ nyongagĩrĩra mahoya. Kera Ngai nĩ thengio. Nĩ watũma nyone ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩhokeka. Ũratũmwo kwĩ mũthuri waku no ndũrehokeka. Ũratũmwo kwĩ mũtumia waku no ndũrehokeka. Maũndũ macio ũranjĩhokera, Ngai arokũrathima. Na niĩ ndatũmwo ngakinyia riboti. Bwana asifiwe sana. Aya mandĩkaga message 500 ni ya mamu, 200 ni sadaka ya kanisa. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Na ngera Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũmwe mũini watwĩrire, nĩetagwo mũno nĩ the late Njenga wa Karume, agĩtwĩra nĩatũmagwo kwĩ mũtumia wake, atĩ no athiaga agacenjania mĩcara.
anengera ngiri 10 cia mutumia kamunengera 2 tondu ti munabii mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Uguo ri ni wega kwihokeka. Ukiruta wira wa Ngai wihokeke na njira yothe, na kwanja kiria tugeragio nakio muno ni ciringi ino. Mandiko makoiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga 29, ithe uhoro wakwa ndutarie o ta mwaki. Uguo niguo Jehova ekuria. Ona ningi githĩ ndutarie o ta nyondo iria ihehenjaga rwara rwa ihiga. Mwathani arogocwo. Githĩ tutiragikinyitie hau. Ndukireke tugithomera ini ino ya 30. Tondu ucio ri ndi wa kuhurana na hahonyite muno. Hahonyite muno muru na mwari wa ithe witu. Tondu ucio ri ndi wa kuhurana na anabii acio maiyaga ndeto ciakwa, o mundu akaiya cia mundu uria ungi. Uguo niguo Jehova ekuga. Ni moi kihunjio gitwikite gia copy pasting. Nui tutirathie kirima-ini nigetha tuheo gurio. Turenda guthikiriria ng'ania. Ta hindi imwe Ngai atuguririe mutungatiri umwe munene agithikiriria Reverend Lecho mukiro uria ungi. Uria wothe ahunjia kiumia kiu niguo kuhunjia nake kiumia giki kingi. Na tugitheka muno ngithomera Reverend Lecho maandiko maya akiiganira. Bwana asifiwe sana. Na nikio ituma wone mundu arenda kuhunjia ta mundu ng'ania. Arenda kuhunjia ta mundu ng'ania. Agiciria style ya mundu cia huthagira ya kuhunjia ri ni ho Ngai okagira. Tondu ihunjio turenda cia copy pasting. Maiyaga ndeto ciakwa, o mundu akaiya cia mundu uria ungi. Tondu tutiretwiriria kirira hari Ngai. Tariu ri ithuĩ nĩ tũrehaga program na mutumia wakwa rĩrĩa Ngai arekereria ihinda rĩu. Na nĩ thengio kwĩ Ngai. Ũgakora rĩu mũndũ nĩ akobio ũndũ ũcio kana nĩ wakobio. Ũkona andũ othe nginya mũndũ ũtarĩ wonania mutumia akamuona nĩ ageciria andũ aya mararĩra haha. Niĩ nyendete kũhunjia njikarĩte ũguo njikarĩte thĩ mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ, tondu kanitha-inĩ ndigĩikaraga thĩ. Andũ mageciria marokwo ĩ nĩ tondu wa ũguo ikarĩte thĩ, magagĩikara thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, tondu andũ marenda gwĩka maũndũ ma copy pasting. Andũ nĩ marenda kũiya kana kũiyĩra ũtugi wa Ngai. Nĩ maandĩko, tondu ũcio rĩ ndĩ wa kũhũrana na anabii acio, o acio maiyaga ndeto ciakwa, o mũndũ akaiya cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũkaiya ndeto cia Ngai ũkaigua hau rĩ. Nĩ ndaingĩra woro-inĩ kethie gwa gĩthire njigua ũrĩa aroiga. Aroiga mwaka ũyũ nĩ ũrĩkũ? Tarĩu kuma nĩ ũrĩa ndaheana mwaka ũyũ nĩ wakĩ? Ndwagwetirwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu renda kũiyĩra ũndũ ũrĩa Ngai akũguũrĩirie. Ũguo andũ ana maroka kũiya nĩ metĩkĩtie ũnabii waku. Nĩ metĩkĩtie. He hĩndĩ ĩmwe ndĩraingĩrire handũ haha Kiambu, oro rĩu ningĩ juzi. Ngĩkora atungatĩri maigana ũna matũnganĩte mendagia mĩgũnda. Niĩ ngĩmenya ũmwe nake akĩmenya. Agĩũka na akĩngeithia, na tondu akĩngorete ho na akorire tukatirĩre harĩa ndagĩtindire makĩaria maũndũ maingĩ. No ndĩ hau rĩ mũkawa-inĩ ũcio gũgĩkĩrwo Theophilus, tondu ndiũĩ kana nĩ mwene mũkawa amenyire kana nĩ atĩa, ndiũĩ rĩu. Tondu nĩ Reverend Lecho wathiaga na mbere mathaa ma rũcinĩ ndarokete tene.
Mũtungatĩri ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, aya nĩ arĩa matathiraga, aya matithiraga, aya nĩ andũ a Ngai. Ũcio ũngĩ wakĩngeithĩtie akĩmũkinya akĩmwĩra, nĩ wamenya ũracunga maĩ? Ngĩra Ngai nĩ thengia angĩkorwo tũtiria gũthira. Bwana asifiwe sana. Mokire othe metha-inĩ ĩrĩa ndarĩ gũkĩngeithia na gũkĩngũrĩra cai, no ndianyuaga, ndanyuaga tũmaĩ. Ngĩmera ngũnyua tũmaĩ na nĩndaiganĩra nĩ thengio. Ndũngĩtwĩra nĩ thengio theri, no nginya ũtige watũrathima. Ngĩmera na inyuĩ mwĩna kĩrathimo mũkuaga, na ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. Ndigũkũrathimĩra mũkawa-inĩ. Niĩ he handũ itangĩkwĩra rathimo, tondũ no wambire gwĩtia presence ya Ngai, no wambire gwĩtia itu rĩa wega wa Ngai. No nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo makuĩte kĩrathimo kĩa handũ hothe maramũkĩra. Niĩ ngoragwo na kĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire, tondũ na Isaka ndatindire akĩrathima na kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ woiga atĩa? Ngĩmera ndirĩ na kĩrathimo kĩanyu haha. Hihi we gatũrathimwo tondũ rĩrĩ twĩ biacara-inĩ ya wendia wa mũgũnda, ithuĩ twĩ broker. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩkĩmenya nĩ broker ngwendagwo ndathime ti andũ a Ngai. Ngĩmera o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Kamũtathomaga hau. Ũcio wangeithĩtie akĩmera mũgambo ũcio Bishop oigire wa mbere nĩguo arĩrũmĩrĩra ona mũngĩtinda haha. Makĩra na to twĩ biacara-inĩ, rekei tũcange tũhande. Makĩra na we ruta merĩ, ruta matano, tũnengere mũndũ ũyũ wa Ngai. Kĩrigwo kaya tungatĩri mahana atĩa. Ngĩmera ndirĩ mbeca cianyu ngũkĩte kũrogota, mwabatara mũngore njatha-inĩ kana 44 na mũiganĩre. Ngĩmera nĩ Mwangia ũrĩa ndetagĩrĩra agĩũka tũgĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo na kũmenya nĩ atĩa wendaga ũthamaki-inĩ ũyũ. Kũmenya nĩkĩ wendaga wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ti gũthiĩ ũkĩhurunjaga mĩgate ya ciana harĩa wathiĩ, waheo indathi na cai. Ngai rathima mũtumia ũyũ, rathima mũthuri ũyũ. Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. O ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Niĩ nĩguo njĩtĩkĩtie, tondũ njĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai. O ũndũ wĩkwo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na rĩrĩa igũrũ rĩarekereria. Rĩngĩ akũrekereria gũikara ũguo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩaragio mahinda marĩ mothe. Ũguo andũ aya nĩ kũiya maiyaga ndeto cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩwona nĩ maandĩko. Nĩ gũkobia makobagia kĩhunjio kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndigũkobia gĩaku, tondũ kiugo gĩkĩ ti gĩthiru na gĩtithiraga. Ti gĩthiru na gĩtithiraga, no kiugo nĩ gĩkagĩrwo hinya. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ũkwendwo ũkururĩre na wandĩke na capital letter ũhoro wa copy pasting, tondũ nĩ waigua andũ acio nĩ kũiya maiyaga. Mũndũ akaiya cia mũndũ ũrĩa ũngĩ, akaiya ndeto cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. No aya rĩu nĩ anabii mararia ũhoro wa we ta mũtungata o ta ndungata ya Ngai,
Taru ngiuma haha uthi ugacia andu na kiugo giki we nduiyite nduri kindu woete kia mundu na nikio gitumaga wone kaingi na kaingi na ria tona korona magongona maritu kaingi na kaingi atungatiri aingi makoragwo meoni muno nigetha mone murutira wa magongona nigetha matauko ni kuri wanjirire uguo akijira ndekera no reke ngwirira horo ria wama ndiukaga kwirorera undu ungi ona ndiukaga guthikiriria kiugo nyendaga guka riria wina igongona tondu ni ndaukitwo ni magongona uri urutaga. Bwana asifiwe sana. Ngikira Ngai ni thengio ngimwira giukage na ndukaigue thina. Maandiko makoiga atiriri ndi wa kuhurana na anabii acio maragia na tunua twao ene makoiga uu oigite ona na ona no igua oigite ona na ona uguo niguo Jehova ekuga ti Jehova oigite ona nona Jehova oigite ona nona hey ni turabatara kugia na ugi wa Ngai ariu na arithe witu tondu kwi maundu turakanio ni ibuku ria Jeremia. Tareke guthomere kamuraini ga 32 nigetha unyite na kau nako twathoma kururire gothe. Laini ya 32 iroiga atiriri thiini wa Jeremia 23:32 niho turathoma Jeremia 23 na twika muraini ka 32. Jeremia 23:32 Maandiko maroiga atiriri ndi wa kuhurana na andu aria marathaga mohoro mairoto cia maheni na makaheana uhoro wacio makahitithia andu akwa na undu wa maheni mao. Bwana asifiwe sana. Ona mwigatho wao wa tuhu haha mwigatho ni njui ni muonete mwitio ni muonete mwigatho ni muonete na wiro wa Ngai ri uthamaki ni wa kwinyihia mwathani arogocwo. Hey ati ona mwigatho wao wa tuhu kururira na tini ndamarekirie haha niho hamakagia na tini ndamarekirie ona kana ngimatha matigunaga andu aya ona hanini. Uguo niguo Jehova ekuga. Ukire maundu ngithikiriria matuhuhuri gwa atiriri marakuguna naki. Aya ni anabii a mathara na andu othe nginya na anabii a mathara moigaga atiriri nigugoka anabii a mathara. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni ari tha nyingi muno ati matigunaga andu aya ona hanini. Kai mucungiri andu a Ngai ni mukomire ta gutha ucio uracunga mwiri ukire umire riti ihinda ria gukoma. Na ni mambaga gugutega. Tareke tuthome kamuraini ga 33 no tugucoka na thutha hanini. Na riri hindi iria andu acio magakuria uhoro kana urio uhoro ni munabii ona kana muthinjiri Ngai makurie atiri uhoro muritu wa Jehova ni uriku hihi niguo mokaga hindi iyo we nawe ugakimera uhoro muritu wa Jehova niguo uyu atiri ni gutugutania ngamutugutania. Uguo niguo Jehova ekuga. Kuri mahuraga thimu anabii acio mundu wa Ngai mwathani arogocwo. Iguru riroiga atia? Iguru riroiga ndukanage kumacokeria. Ngai ni agutugutania nabii othe a mathara na ni agutugutania andu othe aganu ni thimu arengaga tondu makoma makienda gutwiria kirira kuri mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ni kuri maigagira wabici na nigwirite uguo ringi
ta harĩ mũirĩtu ũmwe wathekirie mũno, ndiũĩ erĩtwo Ndĩu na ndiũĩ erĩtwo atĩa. Ũrĩa wamũtarire kĩnjana gũtũmwo ndatũmwo kĩnjĩre rĩu njĩtagwo atĩa hana atĩa njĩranga nĩ gũthiĩ ndĩrenda gũthiĩ. Tondũ andũ nĩmafindĩtwo na wrong information. Ngĩmũria atĩ no niĩ nĩngĩ understandaga o mbere ngamenya roho ũyũ nĩ ũrĩkũ, level-inĩ ĩrĩkũ, afindĩtwo na information ĩrĩkũ, athiaga kũ, etĩkĩtie gũtungatwo atĩa. Ĩ niĩ ũyũ kĩnjĩre nĩ ndoka njĩra njĩtagwo atĩa. Rĩu arenda gũtest rĩrĩ kana wamenya rĩtwa rĩake nĩ ũkũhota kũmũrathĩra. Njĩtagwo atĩa rĩu? Namenya airĩtu hakĩrĩ o kanitha-inĩ magĩikara njĩtagwo atĩa rĩu? Njĩranga hana atĩa, woni atĩa, njĩke atĩa. Ũguo gũcokia kĩũria kĩrĩkũ? Nĩ mokaga ũguo, no ti kwenda nĩ ngoro ici gũtihangio na kũhandwo mĩthingi-inĩ ya gwĩtĩkia maũndũ kuma kanua-inĩ ka mũndũ. Ũkamũrora ũkarekorie kũrĩ wanjũkĩria njũrĩtie atĩrĩrĩ, nyĩrona kĩhiko kĩu gĩakwa ta kĩho, na bagũkĩranga kwĩrorera ũrĩkie kwĩyarĩria na niĩ ngũhe kĩrĩa ndĩ nakĩo, ngũhe kĩrĩa ndĩ nakĩo. Kũrĩ mũtumia wokire na nĩndakwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ na 7,000 mahikĩtio marĩ erĩ. Ũndũ ũcio nĩ watũmire herere Ngai mũno, athiĩ na ngĩhoya Ngai mũno, ndoka tondũ mũiru wakwa nĩ angiĩte ĩrĩ nĩ igongona rĩa kũmũraga. Ndĩronire ndigũtwarana kũu ndĩrerĩtwo, tondũ ũcio aranjĩrĩte kuoya maratathi niĩ ndĩrenda akue. Ndĩrona gũkũ tondũ kwĩna power rĩ, power atĩ mũiru wakwa ngiĩte ngarora na hamwe, ndathiĩ kwa mũnabii ndĩrerwo ngorwo nĩ ngwenda akue kana ngwenda oe maratathi thiĩ na igongona rĩa 7,000. Ndĩrona ũcio hatirĩ, ũcio nĩ fake. Angĩkorwo aramuoithia maratathi rĩ, ararega kũnjũragĩra we nĩkĩ? Niĩ rĩu ndagĩũka gũkũ kwĩna hinya akue, ndĩrenda akue thaa ici. Etagwo Kageci wa mũcikũ. Ritanjĩra ũngĩka atĩ abu menye hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio nĩ mũtungu mũraihu na araria akĩrũgamaga agĩthiginaga haha, arenda kuona mũiru wĩ agĩkua. Rĩu nĩ ũreke arĩkie manage make marĩa amenyerete. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ maya arĩ nĩmo me maandĩko-inĩ, nĩmo andũ mafindĩtwo namo wrong information ya wĩra wa Ngai. Ũngĩagĩũka akĩnjĩra na atumia nĩ inyuĩ mũkoragwo na madoido. Niĩ ndiũĩ ũrĩa atumia magekwo. Ngai tũhonokerie atumia aya aitũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩagĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nyumĩte Rwaka niĩ ngũkinyia hau, macio mangĩnjĩra nyumĩte haha Rwaka, ndoka wega ũrĩa mũtaragĩria, macio mangĩnjĩra. Na koya karamu na ibuku ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩkai roho ũyũ wa Nebukadnezaru watheremirie atĩa? Nĩ roho wa Nebukadnezaru warĩ wa diviner, nĩkĩo wonire akĩenda kũ-intimidate mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ti ũka ũnjĩre ũrĩa ndotete no ta ũri wa kĩroto. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũka ũnjĩre ũrĩa ndotete no ta ũri wa kĩroto. Tiga gũtarĩria roho wa Nebukadnezaru tarĩ roho wa ũthamaki. Niĩ ndĩwonaga ũrĩ roho wa diviner ya kwenda kũgũithia andũ a Ngai.
nyumete niguo kiria gika na ndarora ngiona mutumia ti muthomu ngimuria ni urutaga wira ngoragwo ndi manager wa insurance fulani ate njikite kina na ndina degree ndina masters nyumete haroaka kinjire riu njira ni njetereire riu njire ukarora ukona riu ndwimwita muguruki nduriuga ni murwaru tondu nani ndaya gukorwo ndi kigerania-ini kia Ngai ni mokaga uguo Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega. DJ tuhe rwimbo. Theophilus TV, Murata wa Ngai.